Ministaya makuite kioneki gya thirikari ya Kenya Kwanza ta uria Mwangi wa Maina aratariria riboti neno. Being appointed a cabinet secretary. Thutha wa kuoya mĩhĩtwa ya wabici Muthio mao makengete na mayũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩingĩ kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa kĩrĩ mbere ya ndundu ya kerĩ ya maminista rĩu nĩ kĩambĩrĩirie. The women and men who have been appointed to serve the nation in the reconstituted cabinet have today embarked on a mission that cannot and must not fail. President agĩkenerera mamwe ma marĩa thirikari yake hotete gũkinyanĩria mwĩhoko wake rĩu ũrĩ kũrĩ ndundu ĩno njerũ atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari. Minista wa ũrĩmi Ndagĩtarĩ Andrew Karanja Mwehia arĩ na kĩbarũa gĩa gũkinyanĩria mũbango wa thirikari wa bataraitha ya raithi hamwe na mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa, macani, iria, igwa mbamba na ingĩ ũnyitanĩri na ministry ingĩ. The Farm Foundation we have built over the last 2 years on the basis of the bottom-up economic transformation agenda focused on job creation, development of local industrial capacity. Minister wa kĩgĩna John Ng'ong'o Mbadi ũrĩa ũrĩkĩtie kũingĩra wabici-inĩ yake arĩ na kĩbarũa gĩa gũthugunda mĩtaratara ya gũkĩria ũtonga wa bũrũri, ũngania wa magoti, kũrũmbũiya thirĩ wa bũrũri na ũthondeki wa bajeti. Beginning in the year 2025-2026 financial year, we shall adopt a zero-based budgeting system. Na rĩrĩ president aretĩra mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yumanĩte na mũbango wa waki wa nyũmba cia thirikari. Mũbango ũyũ ũrigicĩirio nĩ nduma nene na rĩu Minister Alice Wahome ũrĩa ũcoketio ministry-inĩ ĩno arĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũkinyanĩria mũbango ũyũ hamwe na kũrehe ũthiũ mwerũ ministry-inĩ ya mĩgũnda. Wycliffe Oparanya ũrĩa wamũkĩrĩtwo na ngemi na ndũhiũ mũciĩ-inĩ gwake thutha wa kwĩhĩtithio arĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũhonokia meri ya kĩgĩna kĩa Hustler Fund ĩrĩa rĩu ĩkirie gũtonyerera thutha wa kĩgĩna kĩu kwaga gũkinyanĩria matanya marĩa gĩathugundĩirwo. Nake Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba arĩ na wĩra wa ũkinyanĩria mwega wa gĩthomo gĩa CBC kĩrĩo-inĩ ciothe na gũtuithania gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma university. President William Ruto agĩthiĩ na mbere na gũtetera ikinya rĩake rĩa gũkuruhania thũ ciake cia kĩũteti thirikari-inĩ yake. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩrĩ na ndundu ĩno njerũ ya maminista nĩ gũkinyanĩria mĩbango yothe ya thirikari na gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Kĩbarũa kĩnene kĩrĩ na amemba arĩa maumĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũkinyanĩria mĩbango ya thirikari ĩrĩa mareganaga nayo hĩndĩ ya kambeini. Ngiribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi nĩ ribotio ũguo nĩguo gwatinda Nairobi ĩno ya rũgongo makĩria thingira-inĩ wa Iregi. Rĩu tũthiĩ Nairobi ya kĩanda tũkũmenyithie ũrĩa gwatinda mĩhang'o-inĩ ya nane. Mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thararĩtio nĩ nditimũrano ya maabithaa a borithi na athugundi a mĩrũrũngano kana mũrũrũngano ũrĩa ũratanyĩtwo kũrĩkĩrĩra thingira-inĩ wa Iregi. Borithi mahũthĩrĩte mũbango ũtarĩ woneka kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno ya gwĩtia ũtongoria mwega yanjĩrĩirie wa kũrutũrũra andũ othe gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi hatarĩ mũthutũkanio wa arĩa me mĩrũrũngano-inĩ na arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ yao. Mũthia-inĩ andũ 6 matigĩtwo na nguraro na angĩ 174 magaikio ngono ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura ũrĩa watinda gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi aratarĩria. Aramithi ĩngĩ na andũ ethĩ meyumĩrĩtie gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩao kĩa gũtabania mĩrũrũngano ya gwĩtia ũtongoria mwega rita rĩrĩ borithi makĩng'ethanĩra nao no rũrũmũri karikĩru nĩguo gũthatia ithugunda rĩa arũrũngani rĩa kuoha thabarĩ nginya thingira-inĩ wa Iregi. Ruto is a dictator. These are the signs of a dictator. These are the behaviors of a dictator. Mũthia-inĩ thingira wa Iregi ũhanĩte toraihĩrĩirie arũrũngani no mahotanĩte na njĩra ya gũthararia mĩhang'o mũciĩ-inĩ mũnene. Thutha wa kũhanyũkania na arũrũngani hakuhĩ mũthenya mũgima, borithi mahũthĩrĩte mũtaratara wa kũrutũrũra andũ othe kuma mũciĩ-inĩ mũnene hatarĩ na mũthutũkanio wa arũrũngani na arĩa mokĩte gũkũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩngĩ. Andũ othe marithĩtio mũhari ũmwe wa kuma taũni marũmĩrĩire barabara ya Moi Avenue. Borithi merekeirie marũrũ mao kũrĩ andĩki a mohoro maita karũndo
makĩmaikĩria ndogo ya gũita maithori na kũmarathũkĩria rithathi cia raba na gũtumũkĩte haranio nditũ gatagatĩ ga borithi na andĩki a mohoro ĩrĩa nginya ĩcũngĩrĩirie manyitane mashati. Mũthia-inĩ makĩria ma andũ 6 nĩo magurarĩte, 6 makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ wa Bliss ũrĩa ũkoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Ũmwe wa arĩa magurarĩtio nĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũrigitĩirwo o gũkũ, ũndũ wa magegania tondũ kĩroko borithi maikĩtie ndogo ya gũita maithori thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno magĩetha mũrũrũngani mekũĩire ahanyũkĩte gũkũ kũrigitwo thutha wa kũgurario nditimũrano-inĩ ya mũrũrũngano. Ĩno nĩ barabara ya Moi Avenue, ĩmwe ya barabara iria cikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, no rita rĩa mũico ndamĩonire ĩrĩ ũtheri ũũ, ũguo atĩ no ũhote kuona mũico wa railways nginya mũico ũrĩa ũngĩ wa ceceni ya borithi ya Central. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtuthũko wa COVID-19 rĩrĩa andũ mahingĩrĩtwo. Ona angĩkorwo arũrũngani nĩ maremetwo gũkinya thingira-inĩ wa iregi, ũũ nĩguo mahotete gũthararia mĩhang'o gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru, ucio ni Waweru gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi agĩtũmenyithia ũrĩa gwatinda. Rĩu reke tũmũrĩke barabara cia kũingĩra Nairobi nakuo ũrĩa gwatinda kũrĩ arĩa othe magũthiaga mũciĩ mũnene wa Nairobi mathaa-inĩ ma mĩaraho. Aingĩ ao mekorete magĩthiĩ magũrũ amu ngari cia matatũ itigwĩtĩkagĩrio kũingĩra cikuĩte kĩmumu kĩa andũ. Ta barabara-inĩ ya Waiyaki andũ mekũigagwo kangemi. Komanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Nairobi Adamson Bungei akiuga matuĩte itua rĩa gũtigĩrĩra kwĩna thayũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra makuĩtwo nĩ ngari cia matatũ metuĩte athii. Gũkũ nakuo Njenga wa Wambui niwe uma maitho maitũ. Mĩgĩko ya gũthũrima ngari iria iraingĩra mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩrĩa ĩkĩrĩtwo barabara ciothe nene cia kũingĩra gũkũ, o ngari ĩkĩrorwo nĩ ame thĩinĩ, no ti ngari ciothe ciĩtĩkĩrĩtio kũingĩra taũni ya Nairobi thĩinĩ, amu ta matatũ cikũigagĩra thĩ kũraya na iria cingĩrĩte itigũkoragwo na andũ. Tunaenda town, tumekatazwa swingi town. Sasa sijui ni nini endelea sana. Though maandamano naona kama iko sawa. Vijana hawana shida. Hata sisi biashara ndio iko chini. Sasa hiyo nimeleta watu kutoka town, nimemwaga hapa. Huyu ananikataza siende town. Ndio anashindwa ni nini endelea. Kwa ile kitu tunapata kidogo kwa siku, kwa leo hatutapata. So tunaomba hii serikali wakae waongee waelewane, then kazi ifanyike normal vile ilikuwa. Athii maugĩte nĩo makanyuĩrĩire amu ta barabara ya Waiyaki mekũigagĩrwo kangemi, kũu kũngĩ mathii magũrũ kana na nduthi. Kũringana na maandamano maya ũrĩa mahana rĩ, nĩ hathara nene mũno na kwĩ bũrũri nginya ona andũ ta ithuĩ, tondũ rĩu ta ithuĩ tũrutaga wĩra wa jua kali. Unaona rĩu mũthenya ta wa mothe ndũgũthiĩ. So tumeambiwa tujue venye tutafika Nairobi, uvuke kama ni lazima, kama mimi lazima ni report job. So unaona nitatafuta means of getting to where I work. Kũringana na komanda wa borithi gĩtaro kĩa Nairobi Adamson Bungei, augĩte matuĩte itua rĩu gũtigĩrĩra kwĩna thayũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũgirĩrĩria arũrũngani kũingĩra makuĩtwo nĩ ngari cia matatũ metuĩte athii. No, they are not being turned. They are not being turned. We are just trying to regulate. We are just trying to regulate who gets to town and who is not. You know, there are those people of bad will, and they want to get to town to go to MAME, cause MAME or a robbery kind of whatever. So we are trying to avoid that. But we are just regulating. Any other person of goodwill, they travel back to their normal place of destinations. Yeah. Well done. Officers, so far so good, doing a good job. Let's maintain law and order and let's ensure that Kenyans have a good environment to do business. Mũtaratara ũyũ wa kũiga mĩgĩko barabara iria ciothe cingĩraga mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ wonekete to kinyanĩrĩtie matanya ma maabithaa a borithi ma kũigithia thayũ ũkĩringithanio na mĩrũrũngano ya hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV kuma kangemi mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Egyo Jega na tondu ndegwa igiri ikitukura na nyeki niyo yonaga thina reke tukumenyithie uria wonjoria wa Tida Nairobi kurumirira mirurungano iria igutanyitwo na yahanika muthenya wa umuthi kaunti-ini ya Nairobi wonjoria oro hamwe na ukui ni uthararire guku onjoria magithie na mbere gutara hathara ona kuri onjoria mauma sheba kugitira biashara ciao kuona mirurungano ya nahau kabere ni yaingiriirwo ni ekinai aria matungirie onjoria hathara nene Waithira wa Nduati no ratutariria ici. Ona thutha wa thirikari guthurima hathara ya mirurungano ya andu ethĩ ya mweri mugima na kuga yacungĩrĩirie hathara ya mũigana wa ciringi bilioni 6, mũtambũrũko wa mirurungano ya 88 mũciĩ mũnene wa Nairobi Duma ihanike yatĩra na nditimũrano ya maabitha a borithi na arũrũngani yacungĩrĩria biacara nyingĩ kũhingwo. Gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, amwe a onjoria ni mekuhete andu wira aria megwithaĩte na mĩothi nĩguo kũgitĩra biacara itikaiywo kuona mirurungano ya ica ikuhĩ ni ikoretwo ikĩingĩrĩrwo ni ekinaĩ makĩgwetania na arũrũngani. Mimi naomba Gen-Z wawache hiyo maneno nayo juu kwa every Thursday kazi inafungwa. Sisi wenye biashara tunafua kazi na sisi tunakaa kama nyoni. Tunakulanga ile hiyo siku. Wenye unaniona nikiwa hapa, sisi tunatoa hizi kazi za kuchunga mabiashara za watu juu wenyewe mnajua kazi na mama Gen-Z, wengine si kuandamana na kuja na kuharibu biashara za watu, sawa? Na juu sisi tunajua tu mzuri ndio tumepewa kazi na kuchunga hizi biashara za wase kweli. Ona kuri o ene biashara nini ni marakayanĩkĩria maugĩte ni kwagagio ni maabitha a borithi hĩndĩ ya mirurungano makĩũria hihi o mekurora nako. Watoto wangu si riot. Natafuta hizo pesa 487 penye nitatoa. Hii maski inaweza kukupea. Ukikuja kazi ni shida. Na struggle. Niko sahi na mtoto ametoka hiyo mtihani wenye wamelipuliwa hapa. Hawa watoto wametoka exam, haikupospondiwa. Hawa watoto hawana kitu ni kalamu tu. Kwa nini wanapigwa? Kaunti-inĩ ya Nyeri mwena wa Karati na Mathira, maũndũ matiuma na ngũrani kuona atĩ ndũgamano gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani icũngĩrĩirie biacara kũhingwo ona gũtuĩka namba ya arũrũngani yuma nini mũgarũ na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithira wa Nduati. Thegio Waithira nĩ riboti iyo kũngĩ na kuo maabitha a borithi na a DCI ni mahithũkĩire na gũthiũrũrũkĩria nja wa mũciĩ wa mũhũri biacara ũrĩ gatũ na mũteti Jimmy Wanjigi kũrerĩkana ngari ĩmwe mũthemba wa Prado TX yũkire na thibidi nene na gũtigwo nja wa kĩhingo kĩa Wanjigi na arĩa mauma thĩinĩ mora. Maabitha a borithi nĩo mokire thutha ũcio na gũtabania mũngũrũrio ngari-inĩ ĩyo na kũrĩa marauga marutire ngurunĩti 4. Gukinyaniria riu no mundu umwe urikitie guikio ngono Wanjigi nake akiurio etware ceceni-ini o yothe ya borithi. No, it's not shocking. It's not the first time we've been raided. So it seems that whenever we're a threat to them, they decide to raid us. Today you left in the morning to go and participate in the Mandamano together with Willis Otieno. And obviously, as expected, the police were repulsing people, and he was repulsed. And they trailed him from town to his home. So fortunately for him, he was home way ahead of the police. So that's really what happened today. Na gukinyiria hau tukinyite na riboti yo ya Gitonga wa Mbui niyo igutuhe mweke twambe tuhumuke o hanini tu mwiroreri ndugathie haraya ni amu tugicokereria turi na mangi kiheri. Gatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Rĩu tũhiũke kaunti-inĩ ya Meru
na gavana wa kaunti ĩyo Kawĩra Mwangaza nĩ ahagũrĩtwo nĩ mbunge ya Meru o rĩngĩ rita rĩa gatatũ wathani-inĩ wake wa mĩaka 2 hĩndĩ ya ndereti ĩno MCA 49 nĩo maikĩtie kura cia kũmweheria kana cia kweheria Kawĩra gĩturwa-inĩ 17 makĩregana na mũtaratara ũcio. Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Isirĩro-inĩ rĩa mbunge ya Meru ndereti ya kũbagũra gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza isirĩirwo maita matano. Munini wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno Zipora Kinya arĩ niwe watemanirie rĩendekithia rĩa kũbagũra Kawĩra agĩcukĩrwo kũbũthĩra ũru wabici yake. I serve it and the motion is passed and the governor stands impeached by the county assembly of Meru. Mbere ya itua rĩa kũbagũra Kawĩra rĩthometwo nĩ spika wa mbunge ĩno, MCA 49 nĩo maikirie kura cia kwenda gavana ũyũ abagũrwo, 17 makĩregana na itua rĩrĩ na wathatũ matinaikia kura. I vote yes. It is a no from the residents of Kibirichi Ward. I vote yes. When I want, I vote no. Rita rĩa mbere rĩa igeria rĩa kũbagũrwo kwa o thutha wa igeria gũteanĩrio nĩ watho. Rĩu itua rĩrĩ rĩa mbunge ya Meru rĩgũkorwo rĩgĩkinyio mbere ya mbunge ya Senate kũrĩa rĩgakorwo rĩkĩthũrimwo nĩ mbunge ĩno itua rĩa gũkindĩra kana kũingatwo gwa Kawĩra kana kũmũbe mĩhũmũ ya muoyo ũtongoria-inĩ wake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thegio Masi. Nao gĩkundi kĩmwe kĩa atwarithia a nduthi arĩa mekũiyũrĩtwo nĩ matũkũya nĩ macinire ngari ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe taũni-inĩ ya Ruiru thutha wayo gũkuruhana mũtino-inĩ wa barabara na mũtwarithia wa nduthi. Gũkũ borithi magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kĩa atwarithia aya a nduthi ta ũrĩa Moses Ngigĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gĩcanjama-inĩ gĩkĩ aratarĩria. Ngari ĩno mũthemba wa Toyota Harrier emundirio mwaki nĩ gĩkundi kĩa atwarithia a nduthi taũni-inĩ ya Ruiru mathaa ma mĩaraho thutha wa ngari ĩno kũgũtha nduthi ĩrĩa ĩgũikũrũkaga ndaraca-inĩ ya Ruiru kuma Ruiru taũni. Rĩrĩa ngari ĩno ĩgũkoretwo ĩkĩgeria kũhetũka ngari ĩngĩ ndaraca-inĩ na thutha wa mũtino ũcio ndereba wa ngari aigĩrĩra ndira cia nde. Hiyo gari imegonga driver wa motorbike. Wananchi hata wakuwa wamekasirika, ni venye jamaa amehepa kulingana na venye ameona amefanya, lakini hata hatukuwa na mambo. Komanda wa borithi Ruiru Alex Shikondi agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na kuga atwarithia ya a nduthi matikwagĩrĩirwo nĩ kuoya watho moko-inĩ mao, akiuga nĩ macinire wĩira ũrĩa umaho. Unfortunately, the bodaboda operators set the vehicle on fire. I would just urge them, wherever an accident occurs, let us not take the law into our hands. For an accident, it's better for the vehicle to be detained so that we can ascertain who was to blame. By setting on fire, we are losing evidence on how we can prosecute the driver if at all he could be found to be blamed. Mũtwarithia wa nduthi ũrĩa ũcuhũrirwo ndaraca-inĩ ĩno ya Ruiru atwarirwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kũrĩa aramũkĩra ũrigiti. Hii story manze, unajua wase wengi wenye wataiona watakuwa confused. Watasema hii ni story ya Gen Z, hii si story ya Gen Z. Hii ni accident imehappen. Msee tu wase wakakasirika juu venye imekuwa tu noma. He has been rushed to the Kenyatta Referral Hospital. So far, I've been told that he's in a stable condition. Ino ni ceceni ya Inooro TV Ruiru na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thegio Moses nĩ riboti ĩyo. Tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbunge ya kaunti ĩyo nĩ hetũkĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi birioni 8 kũrĩa honge cia ũgima wa mwĩrĩ marĩa matũrigicĩirie na ũrĩmi ikũgunĩka na njĩra nene bajeti-inĩ ĩno ya mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Kĩgĩna kĩa ũkũria wa wodi nakĩo kĩongereirwo kuma ciringi mirioni 10 kinyagia mirioni 26. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ akiuga atĩ rĩu ũtungata kũrĩ mũingĩ nĩ ũgũkinyanĩra wona wobici ya gavana yetĩkĩra kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ gũkinyĩra mũingĩ. Mwandĩki witũ Boni wa Thuku nĩwe wĩna riboti ĩno.
Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga na kũrĩa MCA mbunge-inĩ na mahetũkĩtie bajeti ya mũigana wa ciringi bilioni 8 na iria itanyĩtwo gũkorwo igĩteithĩrĩria harĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ ma mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Kũringana na MCA ya tabarĩra iria ikoretwo irũgamĩte matũũra-inĩ matiganĩte nĩ igũkorwo ikĩambĩkwo werũ, kuona atĩ rĩu bajeti ĩno nĩ ĩrĩkĩte kũhetũka. This year ni twarĩkia gwĩtia bajeti itũ na twarora mathĩna mahana o wodi nĩ arathikĩrĩirie na ni gavana wĩ matũũra nĩ aiguaga na acoka consider wĩra wa tũraruta kũrĩa wodi na inegena rĩrĩa gĩkuo nĩ ũndũ wa project nyingĩ gũkorwo ikwamĩte iria ciarũgamire kana iria ikoretwo itegũthiĩ na mbere ta mĩako ya macukuru, kwĩ thibitarĩ nacio itarĩ ciathira, kwĩ project cia maĩ nacio itarĩ cia complete, icio nacio nĩ twacihe mbeca. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩgunĩka na njĩra nene kuona atĩ nĩ rũmwe rwa rũhonge rũrĩa ruoete kĩgĩna kĩnene kĩa bajeti ĩno, kuona atĩ nĩ rũhotete kwĩiyũkĩria makĩria ma ciringi bilioni 2. Na rĩu maũndũ mothe megũkorwo me sawa. Wenda kwĩra Wanjikũ wa Karumandi nĩ moyo ũrĩa twarĩkanĩire. Priority namba 1 nĩ wĩra, priority namba 2 wĩra, priority namba 3 wĩra. Nĩ maramenya barabara 20%, rĩu budget nĩ yabĩtũkaga 20%, kau gatigaru tũthiĩ tumanie. MCA rĩu nĩ morĩtie ofici ya gavana gwĩtĩkĩra kũrutithia wĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩa kĩhetũkĩtio nĩ mbunge ĩno, na nĩguo aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga makorwo makĩgunĩka na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Financially tũrarĩ na 15 million wodi-inĩ citũ, the 20 wards, no rĩu nĩtuongerera to 26 million. Ũguo tũgwĩciria ĩno yaretwo nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twacapacire target ĩrĩa twabeanĩte ya revenue ya Kirinyaga county. Twabeanĩte ya target of 550 million, no rĩu nĩtũra enhance to 619 million. Koguo tũrasurpass na 69 million. Rĩu ũkinyanĩria wa bajeti ĩno ũtigarĩte gũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ, na nĩguo cokio tuĩke watho. Thutha wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga kũhetũkĩtie mũigana wa ciringi bilioni 8 bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ, rĩu kĩrĩa gĩtanyĩtwo nĩ mũikari wa kaunti ya Kirinyaga gũkorwo akĩamũkĩra motungata ngũrani thĩinĩ wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni nĩ riboti yo. Nakuo kũrĩa Nyĩrĩ, onjoria a thoko ya Kĩahũngũ mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ĩyo ya Nyĩrĩ nĩ marutĩire mwene kandarathi ũrĩa waheirwo wĩra wa kũmakĩra thoko ya kĩrĩu mũkana acokererie wĩra kwaga ũguo mamũhamũrithie na mendekithie kandarathi ĩyo ĩneo mũndũ ũngĩ. Onjoria aya marauga nĩ makungĩirio wara rĩrĩa mahamũrithĩirio ibanda-inĩ ciao nĩguo makĩrwo thoko ĩyo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Kamau wa Mwangi aratarĩria, onjoria aya nĩ marahinyĩrĩria mũmbunge wao John Kagucia akanjithie kandarathi ĩyo. Thutha wa gũkorwo mahinyanĩrĩire haha kwa ihinda rĩa mĩeri 7 metereire kũrĩka kwa waki wa thoko ĩno ĩrĩa nĩ ya ngoroba na ĩrĩa yabatie kuoywo mĩeri 6 kũrĩka, onjoria thoko-inĩ ya Kĩahũngũ mwena wa mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ marauga ciaigana nĩ ciaigana. Tondũ twaumirio twakorirwo kĩroko tũkĩrwo tume atĩ thoko ĩno itũ ĩgwakwo na mĩeri 6, na rĩu ti mĩeri 6, rĩu nĩ hakuhĩ mwaka ũrathiĩ gũthira. Na kũrĩ andũ mainũkire matarutaga wĩra tũkeũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a mũkũrũ-inĩ rĩ, thoko ĩno metereire mageka nayo campaign 2027. Tũrerwo tenda rĩ, ĩrĩa wahetwo rĩ ndararĩkia, tũgakiuga atĩrĩrĩ ndakĩbutwo wĩra ĩ tũkĩheo ũngĩ ũrĩa ũkũhota gũtũrĩkĩria wĩra na ihenya, tondũ no kũhera tũrahera. Mathiĩte na mbere na kuga ona ciana ciao makoretwo makĩhĩtana na ngari cia ũkui wa mũingĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa mathamĩire metereire gwakwo gwa thoko ĩno, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra rĩngĩ amu nĩo maigĩte ũgwati-inĩ mũnene. Tũgwĩka kĩjensi maya mabati agũthiĩ gwakĩra ngũkũ gwake
no tutigũikara ũguo, tutigua heho rĩngĩ, tutikorwo na mafurana na tutiurĩrwo rĩngĩ. Na twathaka nĩ mũgomo tũkũgama, tutikara barabara rĩngĩ tũhũrwo nĩ ngari na mwecimu mbeca ciratuka nĩ nyumu. Contractor ũcio kaba abutu athiĩ tuone ongera mwĩra ũthi na mbere. Tondũ indo citũ irathũkĩra gũkũ nĩ tondũ gũtiraingĩrĩka. Twendagia nguo njerũ, twendagĩria bara, ciothe nĩ ciaheire nĩ riũa. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia na ũrĩa wanyitire itemi inene harĩ ũthamia wa onjoria aya nĩguo makĩrwo thoko nene na ya kĩrĩu, rĩu akĩũria ministry ya waki gũkanja kandarathi ĩno nene o mũndũ ũngĩ, amu mwene kandarathi ĩno ahana ta amĩtiganĩirie ona thengia wa gũkorwo arĩhĩtwo marĩhi ma kũmũhotithia gũthiĩ na mbere na wĩra. Tingĩhota gũkorwo twĩna andũ a thoko a mũkũrwa-inĩ makiurĩrwo kũrĩa nja, tukĩgĩa na jamu mũkũrwa-inĩ na mbeca irĩho cia kũrĩkia thoko ĩyo, ithuĩ nĩ tũkwenda tenda ĩyo ĩkanjwo na contractor ũcio aingatwo na kũngĩhoteka a blacklistwo ndakanaheo wĩra ũngĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ tondũ wa matharau marĩa tuonia mũkũrwa-inĩ. Onjoria aya rĩu mahete mwene kandarathi ĩno nginyagia Jumaya kiumia gĩkĩ akorwo acokereirie wĩra wa waki wa thoko ĩno, kwaga ũguo mamũhamũrithie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩahũngũ mũkũrwa-inĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Thengio Kamau nĩ riboti ĩyo. Nakuo kũrĩa Mũrang'a mũingĩ wa matũũra matiganĩte wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga ũkirie kũgunĩka na maĩ matheru ma mĩberethi mĩciĩ-inĩ yao, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Mũrang'a, ta ũrĩa mwandĩki witũ Victor Kinuthia aratarĩria. Icera-inĩ ritũ itũũra-inĩ rĩa Gĩcirũ na nja-inĩ kũrĩa nĩ kũmwe tabarĩra ĩno ya ũtambia wa maĩ ĩrathiĩ na mbere, tũrakora aikari me mĩhang'o-inĩ ya kwenja mĩtaro ya maĩ ma mĩberethi makiuga thengia ya kũgunĩka na maĩ ona mĩhuko yao ĩrĩ na ũrugarĩ wa mbeca kuona nĩ mararĩhwo. Na nĩngahĩta mũno nĩ ũndũ wa project ĩno tondũ ithuĩ tũtirĩ indo na mũndũ nĩ ona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na kwa gwake no cia gĩtũngũrũ ikoneka tũkerete mũno na wĩra ũyũ na mbere. Atumia matũtarĩirie ũrĩa matũire mohaga thabarĩ ndaya na mĩtũngi mĩgongo gũtaha maĩ njũĩ-inĩ iria ikoragwo kũraya na mĩciĩ yao. Harĩ gathima kena haha tũrarũaga mũno na mĩtũngi, tũrarokaga thinacara nĩgetha getagwo kanyĩrĩrĩ na amwe komu rũcinĩ rwa tene tondũ ngiracereirwo gũkinya ho raini ra nditũ mũno ona igua mũndũ we ndweke ndahe maĩ na mwana wakwa ndamũtiga akarokira wakwa ndamũtiga sturu igũrũ ateheora akĩheora ini tũratũrĩte tũtahĩte maĩ na mĩgongo ona tũgakora tũtarĩ akũrũ ng'ombe tũtirahotaga kũrĩithia ng'ombe ina kũrĩa irĩ nĩ ũndũ wa gũtahĩra maĩ na rĩu tondũ mũhecimu wa cũi-inĩ atũrehere maĩ nĩnguona ta tũkũhota kwĩyoga wega. No rĩu ũyũ nĩ thĩna ũkirie gũkinya mũthia thutha wa thirikari ya kaunti ya Mũrang'a gũtambia maĩ mĩciĩ-inĩ ĩtanyihĩire 2,000 matũũra-inĩ ngũrani wodi-inĩ ya Kĩhumbu-inĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo nĩ tondũ mwaka wa 2014 hĩndĩ ĩrĩa twahũranaga na nyamũ ĩtagwo Northern Collector Tunnel ĩrĩa twanjĩrĩirie gũkaya atĩ maĩ ma ndaka-inĩ nĩ manyuagwo Nairobi na tũtinyuaga gũkũ, twarũa mbara ĩyo hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru wa Kenyatta nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ, gũgĩtuĩka nĩ tũkũheo maĩ 10,000 cubic meters of water per day kuma treatment plant ĩrĩa ĩ kũrĩa Kĩgoro, na tiga twarũire mbara ĩyo maĩ macio marĩ mathiĩ Nairobi. MCA wa gũkũ Gacũi Mũngai augĩte maĩ maya megũkorwo rũgamĩrĩri-inĩ wa kambuni ya maĩ ya Gatanga, gũkũ akiuga thirikari ya kaunti no ĩgũthiĩ na mbere gũtigĩrĩra mũingĩ wa matũũra mangĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ matheru ma kũnyua mĩciĩ-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thengio Victor. Rĩu reke tũmũrĩke cia mathomo kũrĩa arutwo 11 rungu rwa mũbango wa gĩthomo wa Equity Leaders kuma mabũrũri ma Kenya, Uganda, Rwanda na DR Congo nĩ magĩte na mĩeke ya gũthiĩ gũthomera university cia gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri mabũrũri-inĩ 22 ngũrani. Arutwo aya mathurĩtwo kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩao gĩothe university-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩaka 4, hamwe na ũguo no mekwamũkĩra ciringi 200,000 cia kũmahotithia gũthiĩ kwambĩrĩria gĩthomo kĩao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrekereria arutwo aya, mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi erĩte arutwo aya mathiĩ matuĩke mabarũthi a gũcenjia maũndũ na njĩra ya kũhũthĩra ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa makũmatha gũkarehe ũgarũrũku gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. Not going to be easy and predictable.
You will be meeting the best of the best from across the globe. But your resilience, your ability to grow based on the environment you find yourself will help you to quickly adjust and fit. You will face new challenges and opportunities that will require agility and adaptability. Please adapt to the environment that you find yourself. Be open-minded. But more importantly, have a commitment to a personal and academic growth, because that is the calling of the moment.